Okĩire habini ko mũthuri ũcio nĩ etĩkĩrire gũkira ona mũtumia oka gũkũ online rĩ, ndeto ciao Nĩ itingĩathire. angĩakirire. Nĩ Yes, angĩakirire. itingĩathire Nĩ kwaga mũno. ũgĩ, nĩ kwaga rĩrĩ, o mũndũ na weakness yake Arsenal, kũrĩ mũndũ ũngĩkira na kwĩ mũndũ ũtangĩhota gũkira. We ecirĩtie atĩ oka harĩa oka gũtheria rĩtwa rĩake, agĩkora nĩ gĩko agĩa biũ. Joy Ko ũguo. nĩ akirire rĩ, maũndũ macio Andũ matingĩathire ũguo aja kwĩ andũ mathire. matahotaga gũkira. Niĩ ta niĩ no Aca. Gacathi mathaa wathiũ merĩ nake rĩ, Gacathi nginya wathiũ Arĩa ningĩ. wathiĩ nake. Arĩa mathiũrũrũkĩirie Karangũ nĩo mamũmisleadire. Ĩni, ũcio Gacathi arĩa mamwĩrire 44. thiĩ ũgeke atĩ. Yeah. Acio nĩo mamũmisleadire. Nĩkĩ Gacathi wathiũ nake Nĩ arekire? brother icio ciake. Ĩ kũhara. Na atĩ atĩ Gacathi wathiũ nĩ mbeca cia wakahabu. Kana njiguire wanjiru wa gũkũra ndindaga kũmũthikĩrĩria ndi tondũ nĩ Eh, nĩ aca, sorry, nĩ ngũgũtũmĩra video ya Rũgano rũu ona ya rwĩ kwa family Mbanya ĩyo tiga yao. gũtinda ũkĩũria. Ngũriga atĩrĩrĩ, nĩkĩ nĩkĩ kũrarĩ? Ĩ nĩ gũta atĩ nĩ gũtahwo anga aratahagwo nĩ thirĩ wa mirioni 3. Na wanjiru wa Rĩu nĩ gũkũra arakiuga atĩ arĩhĩirwo. Gacathi nĩ arĩire, atĩ Gacathi nĩ arĩire mbia cia wakahabu atĩ mathiko-inĩ. Ĩ Aku. rũgano Ona rũu family rũkĩrĩ ya kwa ona Mbanya family yake kĩrĩ na maragĩũkire interview kwaria. marekire. Hena interview Maragĩũkire gwĩka marekire. interview kwa Mbanya. Gacathi wa thuo ahucikana na family nĩ mbia ciake oyaga. Akĩrĩ best friend Ĩ yake. mathiko. Na nĩwe wabangaga mathiko mothe. Na rĩu Mbeca cia gũkwarutĩtwo mũcango atĩ nĩwe mbeca woyaga. nyingĩ. Kaĩ citandĩkagwo? Hai. Ũgĩkorwo wĩ treasurer ũmwe. Iria ciatigara rĩu we nĩwe ũtigagwo ũbangane na family. Ndĩramaanisha atĩrĩrĩ, ũrĩa kamwana rĩrĩa cia kamwana wanakorwo komiti-inĩ ya mathiko, mbia ciothe ciarutwo na githĩ itiandĩkagwo? Nĩ ciandĩkagwo ciothe na nginya hatirĩ ona Acokire ĩmwe. kũrĩra ha? Ĩ haha wĩra Akĩgũra, aca, akĩgũra indo ĩ, akĩgũra ta rĩu nyonaga ta rĩu mbia cia Aca, mathiko mathiko kũrĩa kũndũ mathirĩte. kũrĩagwo rĩ. Nona mathiko mathirĩte Sony. Mbeca ici itigaraga. Nĩwanyita? Atigĩtwo na citani, nyonaga mũndũ acangithia mbia ciothe, ũthiaga ũkaneana rũciũ mathiko, mathiko magathikanwo rũciũ. Rĩu gũtuĩkaga hĩndĩ ĩyo athire rĩ, athire ta reke nĩ ngũgũtũmĩra video ũthikĩrĩrie mũciari wake ũrĩa augire. Atĩrĩrĩ, Na anko niĩ kũrĩ yake. kaũndũ nyone, kũrĩ kaũndũ nyonete. Macelebu maya marathiĩ, mũndũ agathiĩ agacoka akahũra mbeca ciake kĩndũ, magoka gũtwĩra tũmacangĩre, angĩ magũrĩrwo ngari, arĩa angĩ Niĩ marĩhwo. hakwa ndingĩcangĩra mũcani. Niĩ hakwa Reke ndingĩcangĩra ndererio mũcani. Tony, gwakwa. kũratuĩka atĩrĩrĩ, Uhuru kũrĩ mbeca aheanire, Gacathi matwarire mũciari ũngĩ, nona makĩaga kuoya mũtumia Yes. mamu wa mamu wa Mamu wa mamu wa Gacathi wa Thuo. ĩ, Matwarire mũciari ũngĩ atĩa? Magĩtwara mũtumia ũngĩ, Methire mũndũ. Magĩetha mũndũ, magĩthiĩ rĩu mũndũ ũcio nĩwe waneirwo mbeca icio cianeanirwo nĩ Uhuru. On behalf ya Na mamu rĩu wa rĩ, na rĩu rĩ, na rĩu rĩ, Gacathi nĩwe